Munyoro mwene kandarathi atiganĩirie waki ũyũ nĩ kwaga kũrĩhwo mirioni 70 nĩ thirikari, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhwo. Ũguo waki ũcio nĩ ũgũcokereria. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ya iria ĩnyitanĩte na barabara ya Mau Mau, ta ũrĩa Victor Kĩnuthia ũrĩa ũcerete mwena ũcio aratarĩria. Barabara ĩno ya kuma Ikũmbĩ gũtuĩkania Kagũndũ nginya Kĩnyona na ĩngĩ ya kuma Kĩamũgwe Kamwario nginya Gacarage gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩ ya kilomita 8. Yambĩrĩirie gwakwo no ĩndĩ ĩgĩtiganĩrio nĩ mwene kandarathi kwaga kũrĩhwo mirioni 70 nĩ thirikari, no rĩu nĩ arĩkĩtie kũrĩhwo. Ndamera no nginya moke maroiga me certificate matarĩhĩtwo. Tũraria na director wa Kenha na mararĩhwo, nĩ marĩhirwo kiumia gĩkĩ kĩrathirire mirioni 70 nĩgetha macoke gũkũ. Hĩndĩ ĩno yothe mũingĩ ũkoretwo ũgĩthĩnĩka kumana na rũkũngũ rũingĩ amu ona maĩ ndĩitagwo. Barabara ĩno okorwo kwĩ mũndũ ũrarwarĩte nĩ niĩ nĩ ũndũ wa barabara ĩno, na niĩ harakinyĩte handũ ngera andũ gũkũ mũndũ angĩkua harĩa tũrorete, mũndũ angĩkua angĩthikwo na ikũnia tondũ ndangĩgĩtwarwo mocarĩ na gũtingĩthiĩ kũgũrwo ithandũkũ, gũtingĩoneka njĩra ya kũgerwo. Ahũthĩri ayo maugĩte makoretwo makĩhĩtũkĩra mĩtangĩko mĩingĩ makĩria twarithia nduthi. Tũgacoka tũkagũa. Ta rĩu niĩ nĩ njĩrĩga kũgũa na nduthi na ngĩhĩa magũrũ merĩ, na ndĩrenda kũmwĩra atĩ ona andũ acio a nduthi nĩ monaga thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩo megũthondekithia. Tondũ nduthi ĩyo yagwa either nĩ mũkwĩrana, okorwo ndũrĩ na mbia cia kũmũthondekithia we nĩwe ũkuoya ngarama ĩyo. So niĩ no nyende kũria andũ a bara arĩa marathondeka bara, please matũrorere ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa atwarithia a nduthi. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro akiuga rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia na waki wayo ũrambĩrĩria Aramithi ya kiumia gĩkĩ. Nĩkĩo tũgũkĩte tũtigĩrĩre nĩ ma komiti nĩ mekwambĩrĩria na moiga makambĩrĩria wa kana, mambe mathinge marima maya mothe na mweri ũgĩthira gũtigũkorwo na marima na macoke make drainage. Twarĩkanĩra megwaka drainage tondũ nĩ mũĩ nĩ gũkura nĩgetha maĩ moka matikarahe na gũtikagĩe ndoro. Our appeal nĩ atĩ bara ĩno yagĩre, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩ, bara yagĩra rĩ, maũndũ maya mangĩ nĩ mekũrehe mũheci. Ĩ nĩ mũĩ rami tuma haha tũrĩrĩhaga ciringi 20. Tigo ũguo andũ a nduthi maroiga, twĩrĩhaga 20. Tondũ matũrĩhagia gorogoro 100. Ici nĩ imwe cia barabara iria ihutĩtie barabara ya Mau Mau na ciarĩka igũkorwo irĩ ũteithio mũnene. Oe kagoto kana oe ihiga kana oe kĩrĩa kĩngĩ kĩrehetwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa gũteithia mũingĩ ũrĩa wĩ hau. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩ mũingĩ wĩna obligation nene mũno ya kũgitĩra indo icio thirikari ĩrehete ĩgereire kũrĩ contractor. Mehike kũrĩkia bara mbura ĩtanaura, tondũ mbura yaura, mbura harĩa ĩkurĩra, ngwĩciria nĩ gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Andũ arĩa nao maumĩragia indo ciao ta gũkũ gũkũragio mboga mũno na nĩũĩ nĩ kwa macani, atĩ rĩu mũndũ akĩenda kũgĩra mboga bara ĩno ĩngĩrĩka ĩrĩa ya karandi ĩrĩke yumĩrĩre kũrĩa, tũgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno megũka gũkũ gwitũ tondũ kũrĩ ũrĩmi mũingĩ mũno. Ũguo nĩ mũndũ ebange ta mũrĩmi, bara yoka indo ciaku ningĩ itigakĩũre. Wenda gũtwara indo Nairobi ndũrĩkiugaga gũtirĩ bara, kana wenda gũciambatia mwena wa Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kũgĩa na kuo mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici nĩ oragĩtwo na njĩra ya gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ na angĩ atatũ magaikio ngono itũũra-inĩ rĩa Sigona mwena wa Kikuyu thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu thutha wa kũhithũkĩrwo na mĩcinga 4 ya gwĩthondekera no ĩrarĩ na hinya wa kũrathũkia rithathi hamwe na matharaita mangĩ. Oho nduthi 3 nĩ ihithũkĩtio gũkĩrĩkana nĩcio makoretwo makĩhũthĩra gũtabania waganu matũũra-inĩ matiganĩte ma mwena wa Kikuyu ta ũrĩa Maureen Wanduati aratarĩria. Maabitha a borithi mwena wa Kiambu mahithũkĩire ekũĩrwo na a ũici wa kĩahinya itũũra-inĩ rĩa Kikuyu marĩ na matharaita ma maigĩrĩra marĩa nĩ hamwe na mĩcinga ya gwĩturĩra ĩndĩ ĩrĩ na ũhoti wa kũrathũkia rithathi oro hamwe na nduthi 3 iria irahũthĩkaga gũtabania wĩkinaĩ. We have 2 toy pistols and also at the same time we have seen the type of ammunition which they were using. Marakara ma mũingĩ matũmĩte maguthũkĩre ũmwe na kũmũtũngia mbara ya gĩtungutanio mbere ya mamũmundĩire nduthi-inĩ ya kũiywo na thutha ũcio atatũ arĩa mahonokire maikio ngono nĩ borithi. And in that operation also we were able to recover 3 border borders. Among those border borders One of them, boda boda, was burned down by members of public, including the rider. Ekũĩrwo aya na nduthi ithatũ iria ihithũkĩtio mahingĩrĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu gũkũ ekũĩrwo aya magĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ wa kerĩ. Some of them have been operating from the sides of Nairobi coming to our area. We have already liaised with the sub-county commanders of the neighboring sub-county, and I also even talked to the regional police commander within Nairobi area so that we can assist one another, that is within our boundaries. And also, let them know that we are not sleeping, we are here to work. Borithi nĩ marutĩire mũkana aici arĩa marahũthĩra nduthi na matharaita kwagagia mũingĩ, makĩũria mũingĩ kũnyitanĩra na kũmanĩrĩra mbere ya gũtũngio ihera rĩa watho. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Wananiita Njoro aka Grill Master. Hii kazi ya kuchoma nyama.